moja na kasi moja na roho ambazo zimejitoa kwako, ili kwamba katika yote ambayo yanatendeka yakubalike mbele zako, ili kwamba tu jina lako ndilo litatukuzwa na sisi tupate baraka. Diposa tunakuja kinyume cha kazi zote za ibilisi mwovu shetani, tunakuja kinyume cha mipango yake yote, tunakuja kinyume cha shabaha zake zote katika jina la Yesu Kristo. Na tunaomba ukuu wako na mwongozo wako na shabaha yako Bwana ikubalike na ifanyike kulingana na mapenzi yako. Na hapa zaidi tukianza katika hali hii ya ibada, katika ibada ya sifa na shukurani kwako, tumia vinywa vyetu kuwa baraka mbele zako, ili kwamba tutoe sifa ambazo zitakubalika kama vile malaika na wengine wanakuisifu na kukuinua, ili kwamba katika mioyo yetu tuwe tutoe dhabihu ya shukurani kutoka kwa vinywa vyetu, na ili kwamba katika yote Bwana utende kazi upya ndani ya mioyo yetu, na tuwe na nguvu za kutembea, to make a step forward of faith in accordance with your will. Na diposa Bwana tunaomba katika yale yote mengine tutafanya katika ibada hii yakubalike na yatakaswe na wewe, na hata wale wote wako jiani wakija Bwana walete salama, ili kwamba sote pamoja tupate baraka hii kutoka kwako. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na tukaamini. Amen. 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 In the house of the Lord. Yes. Hallelujah. Turn to your neighbor and say, God is good. God is good. Say, my God is good. My God is good. Amen. Hallelujah. Hey. Jesus. Louis.
bless me, oh Father, now I dance like a winner, man. Hello.
magnify your holy name, dear Heavenly Father. Give you all the glory, all the honor, because you deserve it, Jehovah. Yes, Lord. We worship you. We glorify you. So powerful, so worthy of all our praise and all our worship. We just glorify his name. We just magnify his name. Jehovah.
Tukiwa katika hali ya maombi, ningependa tuinue nyimbo zetu. Nyobeshi ya kuinira gai, tuine rwebo namba 12 kifungo kya mbere na kya gatatu. Ndio tuingie kwa maombi. Tutaimba kwa njia ya upole kwa sababu hii ni wimbo wa maombi na hakika Mungu atatusikia. Ingonjera yakohoya lelyanjara yanangai nelyodemo twaragera mafa. Jesu Kristo ni twa gucokeria gatho mwathani ni undu wa wega na utugi waku uria utukinyeirie rucine rwa umuthi ni wega ngai witu ni undu wa gutwita uthamakine waku na makiria rucine rwa umuthi ngai witu ugatuteithia tugoka gucemania na andu aku niguo tuhote gugweterera ni wega mwathani ni tondu rwimbo ni rwatwira ati hingo iria njega ya gukuhoya nirio urathimaga ngoro citu na nirio utuhingagiria mahoya maitu na nirio utuheaga thayu ngai ni wega mwathani ona ni uraturirikania ati twi hakuhi o gucoka na niguo ngai witu tuhote gwithagathaga rucini rwa umuthi twina ngatho nyingi makiria muno ni undu wa gutuhe muthenya uyu muthaka uguo wa muthenya uturathimite na irathimo nyingi na tugacoka kugia na hinya na meciria mega marungiriru ona tugahota ngai witu guka gikaroini giki gitanitio na ritwa riaku kioga ku mwathani witu kiroiga ati Suleiman hindi iria arikirie gwaka hekaru nierire niamwirire ati andu ake mangigoka mamukaire na merire mehia mao niagacoka kumaiguira
nagacoka kumohera na nagacoka kuhonia bururi wao mwathani twi mbere ya kuruci nururu tugikunenehia ngai ni tondu wa mawiko maku ma tene maria tumenyaga o wega ati ni wahotanire andu aku aria maturite makwihokete we niwe waturire na Ibrahimu bururi wa ugeni na ugicoka ngai ithe witu kumurathimira kuo we niwe waturire na Isaka muriu na ugicoka kumurathimira bururi wa ugeni na ithuĩ mwathani mahinda maya nĩ tũranenehia rĩtwa rĩaku ngai tũkĩririkana maũndũ macio ngai we nĩwe werire Ibrahimu oime bũrũri wao athiĩ kũrĩa atamenyaga nĩ kũ no nĩ atũrĩte erirĩirie gũcaria gĩikaro kĩrĩa gĩtathondeketwo nĩ moko ma andũ no kĩrĩa gĩthondeketwo nĩ ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo na ithuĩ rũciinĩ rwa ũmũthĩ mwathani tũũkĩte kũmatha ũthiũ waku ngai nĩ tondũ nĩ tũmenyete o wega atĩ ti maũndũ ma gũkũ thĩ mangĩtũigana ti indo nyingĩ mwathani ti mbeca nyingĩ ti nyũmba nyingĩ ti ngari nyingĩ ona ti kĩĩ no wega waku ngai noguo ũngĩtũigana na nĩkĩo mwathani tũĩkĩte haha na tũkenyihia mbere yaku rũciinĩ rũrũ tũgĩkũgatha na tũgĩkũnenehia nĩ tondũ nĩwe ngai ũrĩa wĩkaga maũndũ manene nĩ tondũ ngai witũ nĩ ũtuĩkĩire o mũndũ ũndũ angiuga nĩ wĩkĩte nĩ wega mwathani nĩ ũtũringĩire ciama makĩria nĩ gũtũiga muoyo ngai witũ kuma hĩndĩ ĩrĩa kwagĩire na coronavirus ĩkĩhata andũ aingĩ mwathani thĩ yothe ithuĩ Jehova nĩ ũtũgitĩire na ũgatũmenyerera rĩtwa rĩaku rĩrogocwo mwathani gũtirĩ kĩndũ tũngiuga Jehova tiga kwambararia rĩtwa rĩaku ngai tiga kũrehe igongona rĩa kũhera mehia mwathani itũ mbere yaku ngai nĩ tondũ wa gũtwenda na nĩ ũndũ wa gũtũiguĩra tha rũciinĩ rũrũ nĩ wega mwathani nĩ ũndũ wa gũtũhe hinya wa gũka nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku ngai twakũhoya mwathani ũtũigue ngai witũ tũkĩhera mehia maitũ nĩ tondũ kiugo gĩaku nĩ kĩroiga o wega atĩ ũthingu witũ no ta nguo ndembũku mbere yaku ngai na nĩ ũndũ ũcio mwathani gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe tũngĩrũgamia tuge gĩkĩ nĩkĩo kĩega tiwe mawĩko maitũ mega mwathani ona ti kũina wega ngai witũ ona ti gũkũgoca wega Jehova gũtirĩ ũndũ ũngĩtũma twĩrahe naguo ngai no twĩrahire na wega waku mwathani ũrĩa ũkinyagĩria andũ aku na rĩu mwathani twenyihia mbere yaku Jehova tũkĩrehe ihoya rĩa kũhera mwathani witũ nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa twĩkĩte tũtekũmenya na mangĩ tũgeka tũkĩmenyaga ngai witũ twagũthaitha ũtũiguĩre tha no tũrekere mwathani nĩguo tũcoke kũhota gũtwarana nawe mwathani nĩ tondũ o we no uwe ugĩte atĩ ndũngĩhota gũtwarana na andũ mena gĩko ngai na rĩu mwathani witũ nĩ ũratwĩta ũthamaki-inĩ waku nĩguo tũtuĩke andũ athingu na andũ atheru andũ megũthiĩ na mĩthiĩre ĩna mĩtararĩko mega ngai na nĩkĩo mwathani tũgoka tũkĩheraga maũndũ marĩa mothe ũtuonete namo mamwe mwathani witũ nĩ maũndũ matũkoniĩ ngai witũ mamwe nĩ maũndũ makoniĩ families citũ ngai mamwe nĩ maũndũ makoniĩ andũ aitũ mamwe nĩ makoniĩ bũrũri witũ mamwe nĩ makoniĩ bũrũri ũyũ ngai na no mothe ngai witũ twagũthaitha ũtũrekere tũtherie na thakame ya Jesu Kristo nĩguo tũcoke gwĩtĩkĩrĩka mbere yaku mwathani rũciinĩ rũrũ rĩ nĩ tũrahoya nĩ ũndũ wa andũ arĩa arwaru gatagatĩ-inĩ gaitũ ngai kwĩna amwe mwathani itũ marathĩnio nĩ mĩĩrĩ ona kwĩna amwe marathĩnio nĩ meciria ona kwĩna amwe mwathani itũ mena maũndũ matiganĩte ngai na maũndũ macio nĩ maramaima thayũ ngai na kiugo gĩaku nĩkĩoiga atĩrĩrĩ atĩ tũngĩgoka mwathani tũhere nĩ ũkahota kũhonia bũrũri witũ no makĩria rũciinĩ rwa ũmũthĩ ngai witũ twakũhoya nĩ ũndũ wa ngoro iria cina thĩna nĩ ũndũ wa ngoro iria ndwaru mwathani nĩ ũndũ wa ngoro iria cingĩhĩirwo nĩ maũndũ mwathani nĩ ũndũ wa ngoro iria itarona thayũ ngai atĩ mũndũ ona akoma mwathani ndangĩona toro atĩ mũndũ ona athiĩ gũkoma mwathani ararota iroto itarĩ njega ngai na akorwo nĩ thayũ ngai witũ ũtukũ wothe na akarara akĩgarũra mwathani twakũhoya nĩ ũndũ wa andũ aya aku ngai atĩ mũthamaki mwene hinya wothe ũmeke maũndũ mega ngai ũmatherie na maũndũ marĩa mothe mangĩkorwo makĩmathĩnia ngai ũcoke kũmeheria weka ũguo ngumo na ũgoci-inĩ ciaku rĩu mwathani rũciinĩ rũrũ rĩ nĩ tũraririkana kũrĩ amwe me haha mwathani maracaria mawĩra ngai witũ na tondũ mawĩra mothe nĩ maku twakũhoya ũmaririkane no maiguĩre tha nĩ twakũhoya mwathani ũmakinyĩrie wega na ũtigu waku ngai witũ nĩ twaririkana arĩa othe makomete mathibitarĩ-inĩ thĩ yothe mwathani matekũhota kũmenya kũrĩa marĩ amwe matingĩhota ona kwĩgarũra ngai amwe nĩ maĩ maraheo na arĩa angĩ nĩ mĩrukĩ maraheo ngai no ithuĩ Jehova nĩ ũndũ nĩ tũiguĩrĩre tha nĩkĩo tuoka mbere yaku ngai on their behalf tũgĩgũthaitha mwathani ũmaririkane na ũmatambũrũkĩrie guoko gwaku gwatha ngai ũcoke kũmahutia nĩguo mwathani tũmacoke gũũkĩra na moime itanda-inĩ ngai macoke kũgĩa na ihinda rĩa gũkũgũcokeria ngatho o ta mũndũ ũrĩa wahonirio mwathani ũrĩa watũrĩte e mwonju na hĩndĩ ĩrĩa ahonirio nĩ Petro na Sila ngai witũ agĩtonya hekarũ agĩcokagia ngatho
na ivyo mwathani twakuhoya ni undu aria marwarite gatagatä-inä kao å mahonie gatagatä-inä gaitå ngai å mahonie nä guo macoka gå tonya hekarå ä no yaku ngai magä cokagia ngatho nä wega jehova nä undu wa mahinda maya watwamå rä ra warehe o mwe witå gä ikarå gä kä ngai rora ngoro citå mwathani tå kä te mwathani tå nyotete nä kiugo gä aku tå kä te tå hå tä te ngai nä undu wa kiugo gä aku tå kä te tå rä two nä hinya mwathani gatagatä-inä gaitå kå rä macokete na thutha mwathani nä kå ritå hä rwo nä maå ndå mwathani mwene hinya wothe we å rå gamagia maru maitå ngai na å kamekä ra hinya twakå hoya nä å ndå wao ngai atä mwathani å coke kå riå kia maru macio magä te marä two nä hinya ona ngoro ciao icio ithiä te igä thanganagia ngai witå å coke kå mekä ra hinya nä guo macoke gå thiä rå gendo na magweterere macoke kå gä a na kä rä gä ro thä iniä wa må tå rä re ngai twagå cokeria ngatho mwathani ithuä å rehete bå rå ri å yå nä å ndå wa kå menya atä rä rä nä aingä mwathani mangä enda gå ka gå kå no matirahota no ithuä å rehete gå kå ngai rä twagå thaitha å reke tå tuä ke akå ruta igongona rä gwä tä kä rä ka nä we mwathani makä ria tå rute ngoro citå mahinda mothe tå kä menyaga atä ngai witå nä å ratuona hä ndä ä rä a twä toro hä ndä ä rä a tå raruta mawä ra maitå hä ndä ä rä a tå rathiä na njä ra harä a hothe tå rä ritho rä aku ngai nä rä ratuona nä guo mwathani tå tuä ke andå a gwä ka maå ndå mega marä rehaga må tararä ko mwega ngai witå harä kiugo gä aku nao andå aingä mwathani matå menya ona andå rä rä ngai makamenya atä titherå tå rä andå akå kå na nä wega mwathani nä å ndå nä tå tuä te ciana ciaku ngai ciana cia gå kaga å thamaki wa tene na tene tå ngä hoya mwathani ndå kareke tå tuä ke akwegega ngai witå ona kana kå ra wega-inä waku ngai ona kana gå coka na thutha mwathani twä na gå thangania ona kana gå tahwo mwathani ndä mä ikarä re ya bå rå ri å ngai ona kana kå gä a indo nyingä mwathani å ndå tå ngä riganä-rwo nä we twagå thaitha mwathani å tå re tå tå re å tå teithie gå tå ra tå kwendete mwathani mahinda mothe ngai weitå tå kä menyaga atä nä hinya waku na nä wega waku ti å ndå wa maå ndå maitå ngai ona ti kå hä ga ona ti kå menya no nä å ndå wa å tugu waku ngai witå nä twacokia ngatho jehova nä å ndå wa o må ndå wothe gå kä te gä ikaro gä kä må thuri må tumia mwana ona må yuthi wothe ngai twahoya kä rathimo gä aku ngai the witå kä rä a gä tangä menyeka harä a kä ngä iganä ra å rathime o å mwe gå kä te gä ikaro gä kä ngai ningä mwathani gatagatä-inä gaitå kå rä matanahota gå ka ngai amwe nä kå hä ngä cwo nä mawä ra amwe mwathani itå nä kå thä nio nä mä rä maremererwo amwe mwathani itå nä gå korwo mena mä hang'o ä tiganä te othe ngai witå tå rä aku ithuä othe na nä kä o twagå thaitha atä onao mwathani o harä a marä å makinyä rie wega na å tugi waku mwathani nä tå racokia ngatho ngai witå nä å ndå wa maå ndå marä a å twä kä ire kuma hä ndä ä rä a ngai witå twanjä rä irie wä ra wa gå gwakä ra nyå mba ngai witå nä tå gå cokia ngatho nä å ndå wa kä gongona kä u ngai witå kuona atä mwathani witå nyå mba ä yo ä rorete kå rä ka ngai witå ithuä nä gå tå thura å tå thurĩte nä guo tå gwakä re na nä å ndå å cio ngai witå tå roka mbere yaku tå gä cokagia ngatho mwathani nä å ndå wa gå tå he indo cia gwaka nacio na rä u mwathani itå nä tå raririkana atä twä na harambe ya mweri ikå mi na inya mweri å yå å kä te ngai witå twakå hoya å tå he mbeca cia gå kahota kå ruta na gå thiä na mbere na kå rä kä rä ria mwaka å cio mwathani nä twarå gamia må ndå wothe gä gĩkarwo kä mwathani nä tondå wa ngoro ciao gå korwo nä irenda kå ruta mwathani no amwe magakorwo matirä na kä ndå gä a gå kå rutä no rä rä ngai thahabu na betha nä ciaku mwathani nä twakå hoya atä må thenya å cio å gä gakinya ngai tå gakorwo twä harä rä irie tå gakorwo å tå tungatä te mwathani na tå karå gama tå rehe indo iria å tå rathimä te nacio nä wega ngai nä tå ä titherwo nä å gatuä ka å guo mwathani rä u mahinda maya jehova rä tå kä te kå matha å thiå waku ngai kwä ndungata yaku ä rä a å rehete na kiugo gä aku mwathani twakå hoya atä å må itä rä rie maguta merå nä guo akä rå gama mbere ya andå aku ngai akinyie ndå mä rä ri o ä rä a å kwenda ä kinyä re andå aku nayo yakinya mwathani tå coke gå kä ra mwathani na gå gwathä ka na kå igua må gambo waku ngai na gå ikara å rä a kiugo gä aku kä renda nä wega mwathani twahoya nä å ndå wa andå aitå arä a me bå rå ri å yå ngai amwe mwathani matirä matonya kanitha amwe matirä mamenyana nawe ngai amwe morä ire gå kå jehova makorä ra gå kå mwathani tä maå ndå-inä tikuoho mohetwo no mwathani mationaga ihinda rä a gå tonya nyå mba yaku gå cokia ngatho twagå thaitha mwathani å makinyä rie wega waku ngai mete å thamaki-inä waku tondå nä ciana ciaku ngai witå maririkane mwathani ningä no tå raririkana kå rä andå amwe aitå mokire bå rå ri å yå mwathani witå magä coka makä hä ngä cana na mwathani ma gå kå ngai makä ohwo njera amwe matå rä te mohetwo mwathani twamohorithia thä iniä wa rä two rä a jesu twametia ngai the witå thamaki-inä waku ngai nä tondå ndwamarehaga gå kå mwathani magacoka kuohwo wamarehaga gå kå nä guo matuä ke meteithie na mateithie andå ao ngai nä twagå thaitha mwathani å mohorithie na weka å guo ngumo na thogoci-inä ciaku nä twakä neana harä we mwathani
tugegwothaitha ngai witå atä å hingå re ngoro citå nä guo tå hote gå kå igua mwathani na gå gwathĩkä ra nawe koguo ngai nguma rogoci-inä ciaku nä twacokia ngatho nä å ndå wa gå tå igua mwathani rå cinä rwa hwainä wa må thä na nä tå ä o wega mwathani atä nä å gwä ka maå ndå mega gatagatä-inä gaitå na tå kiuma gå kå ngai rä nä tå kå igua ngoro citå ciä na gä keno na thayå nä tondå nä tå gå korwo tå cemanä tie nawe nä twahoya maå ndå macio oro hamwe na marä a twariganä rwo mwathani twagå thaitha å tå heanä rie hamwe o thä inä wa rä twa rä a jesu kristo mwathani na mohonokia witå amen Thank you. Okay, to hold the present worship group here, Baba Kaguni. Hallelujah. My name is Alice Wainaina, and I'll be leading the service today. Nanidamu ero kaminyu ote, muigwe muinyo baine afafa, turadimo tuweha moe. Nanijuite kitiendo kuradimo, na sofane turadime toa, kwewa amwekeka na muradime. Mahidambaya, toko di ikudine, uinine, tukwambĩrĩrio nĩ kwaya Silver Voices mwĩharagĩrie na dancing team tũgũthiĩ ũguo karibuni kwaya joni tu bwana gĩcũnjĩ karĩa gũtĩ-inĩ gĩthimai gĩcũnjĩ karĩa mũtĩ-inĩ gĩthimai-inĩ kĩa ũtugi nĩwetha kuru kinyũmba nĩ ũ gĩcũnjĩ karĩa gĩcũnjĩ karĩa mũtĩ-inĩ gĩthima-inĩ kĩa ũtugi he rũĩ rwa kũhonania rumaga gorogo au mũtĩ-inĩ mũtĩ-inĩ ndũregocaga ngai wakwa nginya ngorwe kahurũka mũrĩ moya wa rũĩ mbembendekaga mũtĩ-inĩ wendo na thaike njoya naguo theri waguo mũingĩ ũkanjagararĩ au mũtĩ-inĩ mũtĩ-inĩ ndũregocaga ngai wakwa nginya ngorwe kahurũka mũrĩmo ũrĩa wa rũĩ au mũtĩ-inĩ nyonaga gatũrũme ka ngai ndeithia gũthĩ hingo ciothe ndĩkĩrũru hau mũtĩ-inĩ mũtĩ-inĩ ndũregocaga ngai wakwa nginya ngorwe kahurũka mũrĩmo ũrĩa wa rũĩ ndĩtagĩrĩra mũtĩ-inĩ ndĩna kĩrĩgĩrĩro ndĩgakinya mũrĩmo ũcio mũthaka wĩ Silver Voices, it's your time.
Dancing team, is your time? Hi, my name is Hope Ndutamara. Hi, my name is Sadie, and we have another person, Joki. Hi, my name is Gift. Hi, my name is Wajiro. And we want to thank you because last week we raised $500. We want to thank you all for your love and support. And the money that we raised today, half of it is going to be going to the church. And we want to say the dance t-shirts are not only for us, they're for our church, and we're representing our church. Thank you for your love and support. Thank you. Thank you. Thank you.
Hallelujah. we are happy because of you. That was good. So this time I'll give main chairman 1 minute, then secretary. Thank you. I'm the chairman of the main ministry. I'm also a pastor in support of the church. And I want to thank God for each one of you. I'm grateful to see each one of you. The church is full. The church is glorious. The church is wonderful. Praise the name of the Lord. Yeah, we are almost all back. And the few who others are still coming. And they are on the way. And we shall be a full, vibrant church. So mine was just to give an announcement to the main ministry. We have many in the house. Do you have many in the house? Yes, we have many in the house. The way the women do, we try to copy the women a little bit because they are a little bit ahead of us. And they are leading us well. In the things of the church, they are ahead. I have no doubt about that. In the things of the church, our ladies are ahead. And we are there behind them. But we are overcoming. In the new church, we shall be ahead because we shall be much more many than we are. Praise the name of the Lord. We are waiting to be many as you are so that we may be able to compete favorably. Okay, this afternoon, immediately after the church service, please, men of the house, remain behind a little bit. And we shall not take a lot of time. Give us about 10, 15 minutes. We just want to deliver a message and then we can be able to join others downstairs for the church. Please remain behind immediately. Don't go out. Just come immediately in front. Let's share 1, 2, or 3 messages, and then we can be able to have, we'll be done. Praise the name of the Lord. Amen. Praise God, church. I greet you in the name of the Lord. Just 2 reminders. That we have a fundraiser coming up on November 14. So our fundraiser is November 14, and it's scheduled to be at the church site at 12 p.m. Koko tugathomera ko na tuike fundraiser ko, unless there's a change that will come up. So just note that. And then we have the church elections on November 21, and those will be for the church officials. And then the ministries will have their elections on December 5th. So those are the 2 things to note. And if you need, we still have some more chairs, office chairs. So if you are interested, go to the site and get some chairs if you can do that. God bless you. So I'm just being reminded that I have to welcome the people who are here for their very first time. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Nawaletea salamu kutoka Umoja Presbyterian Church. Nisoma kule Jumapili na wakanipatia salamu niwaletee. Mmesipokea? Sina lolote ni ku emphasize hiyo tu mambo ya fundraising. Tujipange na tutalishe kabisa. Ili kwamba katika hiyo hali tuweze kuja kumalizia. Tulikuwa hapo jana na dalili ni kwamba Mungu anatuonekania. Amen. Na my expectations and our expectation ni kwamba let this be the last time we are here mwaka huu wa 2021. 2022 tuwe kwetu. Tufanyie huduma kule. Bwana asifiwe. But we also appreciate for your patience na upendo wenu. Na hata katika hali hiyo ya kujitoa kwa ajili ya hii kazi. I don't know whether there is anybody here who is here for her very first time. Mara yake ya kwanza ameingia kanisa leo hapa Renia KCIC. I wasn't here on Sunday, so I don't know whether George is coming here after all that time. Nimekuwa naona Jane. George, ajuta muona kwa siku mingi, and we really appreciate George Keroka. Ebu simama, siju nani mwingine. Who else has not been in the house other than George, so we really appreciate. Thank you very much.
Thank you, Pastor. Ndiradikanio ati umuthi he mundu gukorwo site tha 10 murutana guragite athie ni agukora mundu hau. It's only $10 per chair. Na niti jega na ni thaka are maragurira ni maronire oguo kuoguo we otane gurira kimwe uthie tha 10 ni gukora mundu hau. Ni mahinda ma iheo. Hoera iheo. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Na msalimu nyote kwa jina la Yesu. Amen. It's time for giving. Na kila mtu ana bahasha. Kuna mtu hana bahasha? Kama sote tuna bahasha na tumeweka vipaji vyetu, na tusimame tuinue vipaji vyetu ili tuweze kuomba. Hallelujah. Raise up. Our Heavenly Father, we thank you. We worship you and give you all the glory because you are good, Lord. It's all about you that we are here. You have brought some of what you have given to us that it may work in your vineyard. Remember everybody who have given. As your words say, you give it a hundredfold. Let it this work for you, my Father. Some is for tithe, offering, and also building. Remember us. Remember everybody who needed to give but cannot. Lord, help them that they may be able to give. Even as we pray for that day of 14th, that you also be able to talk with our heart and we bring things to you, my Father. Tugucokeria ngatho na gutia nu ndu wa guturehe ona guturehe nigetha turehe iheo ichi mwathani cindo imwe cia irio tuhete ngai cirathime no citherie no tuongerere maita igana ona muthenya ucio tugoka kurehe iria nyingi saitini ingaringa ngoro cia andu nigetha metikire gukuna indo ciaku ngai twahoya uria utari umuhe na nigetha mahinda macio mangi agoka na tukirathimwo ndukarigarwo ni kumurathima ritwa ni rya Jesu twahoya na tuwetikia. Amen. So the first row first. And we continue that way. Bless you. Amen, amen. Just something I noted, that our children are also coming, and that's a good thing. Praise the Lord for that. Amen and amen. Nataka kumshukuru Bwana kwamba ameendelea kulinda watu wetu na hata zaidi kutuondolea hizi hali kali kali wakati mwingine kama vile tulikuwa tumeona kama every Tuesday ni ya matanga. Tunaomba Bwana tuondolee hiyo hali. It should not be recorded in our minds that we got a day dedicated for matanga. You know, in the Seattle pastors to December, we won't demonstrate to the Lord that we don't just congregate when people are dead. We want to congregate any other day, like our tradition is from Kenya. We meet every Sunday, church full,
to capacity and other meetings, conventions, prayer meetings, and the like. So, Matanga yanakuja to part of what we are doing. But here when we came, we found that things are the other way around. People can only find time to congregate when there is death. That's the time you see churches are full, houses are full for prayer, but when it comes to church, things are changing. But we thank God, maneno yanabadilika. Na tunaomba Bwana Bwana atuendelee hii hali hiyo kabisa. Sisi peke yetu, hata wale wengine wetu wako kule Kenya. Wakati nasema hivi, nasema kwamba Jericho Igi anarudisha shukrani kwa vile tulimjia katika hali ya maombi wakati alifiwa na brother yake George Joroge, na kwamba familia hiyo inarudisha shukrani. Tuseme asante. Let's pray. Father, we thank you for your doings in our midst. You have done great, dear Father, to our lives, even sustaining us throughout the COVID season situation. And dear Lord, you have brought us safely, even though the pandemic is not yet over, but God is not as worse as it was last year as much. So we thank you for your goodness upon each and every one of us. And even when our families have been affected in one way or the other, and we have lost loved ones, dear Lord, either through COVID or other situations, dear Lord, or reasons, you have always comforted us and strengthened us. And now even including Anne, Jerry, Koigi, and Kezia, and the entire family, when they lost George in the recent past. We thank you for the way the church supported them and support this family, and even the way they have come, and even in this moment when they have said they want to thank you, Lord, to return thanks for what you have done to them. We sanctify this offering to your glory, and we pray, dear Lord, for your comfort, and even others going through challenges, dear Lord, that you give them the strength that cometh only from thee, because we pray through Jesus Christ, our Lord and Savior. Amen. Amen. It's time for children's blessing, and I'll call first lady Sister Juliet to do that. Bwana asifiwe. We thank God for this. We thank God for this great church. This gives us hope that when we will be aged, we will have people to bring us to church. We will have people to bring us to church, and they will be waiting for us and giving us time. We thank God for that. Thank you, parents, for all that you are doing, and we thank God for the dancers. They have talked to us. No, nejoe to tina igua. Deomwe. No, no, wega. Tetukiake igua. Ugo moika tibitwega. And thank God for you, dancers. Thank you very much for what you did, and thank you for what you sold. If you bring some more Sydney on Sunday, we'll still buy. And thank you that you know how to tithe. I am only 50% here. Let us pray for our children. We are praying for you guys. Let's pray. Father, we thank you so much for our children. And we are so thankful to you that these, our children, are growing strong in you and in faith. We thank you for them, and we thank you for the zeal with which the parents are guiding them in your word. We pray that you will continue to keep them in you, and even the desire to know you, and even the desire to serve you and to dwell in your house will be in them throughout their life. We pray for them now as we disperse them to their class, that Lord God Almighty, the word of God that is true, that is eternally settled in heaven, will be spoken to them, and it will build them and found them in you. Even as they are taught, we pray that you give them an ear that you understand, a hearing ear and a listening ear too, that they will hear your word and learn from it. And we pray for them as they continue with the school, that you will be with them
even at this time, this day, when other people are invoking the spirits of fear, we pray that our children will fear you out of knowing who God is. And even as we start the month of November, we pray that our children will be blessed the whole of this month. All the days of the month, they will be under the cover of the Almighty God. We thank you and we honor you. It is in Jesus' name that we pray and believe. Amen. Amen. We thank God for this far. We are going to the Bible reading, and I'll call Baba Jonah and Shiro to do the readings. Hey, praise God. I have the honor and the privilege to do the first reading today. And it comes from Exodus 28, verse 31 to 40. And the topic is priestly garments. Okay, 31 starts as follows. Make the robe of the ephod entirely of blue cloth, with opening for the head at its center. There shall be a woven edge like collar around this opening so that it will not tear. Make pomegranates of blue, purple, and scarlet yarn around the hem of the rope with gold bells between them. The gold bells and the pomegranates are to alternate around the hem of the rope. Aaron must wear it when he ministers. The sound of the bells will be heard when he enters the holy place before the Lord and when he comes out so that he will not die. Make a plate of pure gold and engrave on it on a seal, holy to the Lord. Fasten a blue cord to it and attach it to the turban. It is to be at the front of the turban. It will be on Aaron's. It will be on Aaron's head. It will be on Aaron's forehead, not head, but forehead. And he will bear the guilt involved in the sacred gifts of the Israelites, consecrate. Whatever their gifts may be, it will be on Aaron's forehead continually so that they will be acceptable to the Lord. Weave the tunic of fine linen and make the turban of fine linen. The sash is to be the work of the embroider. Make tunics, sashes, and headbands of Aaron's sons to give them dignity and honor. That's the word of the Lord. Thanks be to God. Praise God. Praise God again. It's gonna come from Romans chapter 13 from verse 11 to verse 14. Aroma chapter ikomine tato kumaka muharika ikomine mwekinya kamuharika ikomine na anegodoma. Na monyita uhoro ucio ni kumenya uria hindi no turi itari ati riu tha ni nginyu mugurumuke toro ni gukorwo riu uhoro witu wa kuhonokio uri hakuhi kuri riria twambiriirie gwitikia utuko ni ta uthirite naguo muthenya ni ukirie gukinya ni tugite
Netogete anei maundu maria mekagwo ndumaini tweohe indo cia ita iria ciotheri nituthiage na mithiere miega ta iria yagiriire guikarwo nayo muthenya tutiga gituike aguikaraga marugaini maria mainagirwo nyimbo itagiriire kana turi ariu na tutigatuike arumiriri uhoro wa gukomania ona kana wa urathoni kana tugiage na njugitano ona kana tuiguanagire wiru no riri wihumbei Mwathani Jesu Kristo na mutigature muharagiriria uhoro wa mwiri niguo muhunagie meriria maguo na kiu nikio kiugo kia umuthi. Thank you Chiro and Baba Jonah ni undu wa kuthomera wega mahinda maya tukuhingura nyimbo citu rwimbo 323 rwa kuhariria ngoro citu ni undu wa kiugo pasta ni gututongoria rwimbo ruu. Utheri wa karimaine 323 tuine ivuko nyinyi nigetha tigue kiugo ugamai tuine kivuko kia mbere na kia muisho tatupatia ki au ni nianze tufuate basi utheri patia ki mzuri kwa yangu si mzuri nimezungumza sana wiki hii so utheri wa karimaini uyurite thi yothe miruri imurikite kuria kururu wega na utheri ucio noguo uyuire ngoro yakwa Mwathani ngaithe witu twagatha rĩĩtwa rĩaku nĩ ũndũ wa gũtũhe mweke ũyũ wa kũgua kiugo gĩaku na twahoya ũtugi waku na ũtheri ũcio ũtũhumbe ũtheri waku Ngai na ũtũhumbe nguo njega ya kweheria kĩeha na maithori nĩ akweheria maũndũ mothe tũkwĩhumbe tũhote gũthiĩ thabarĩ njerũ hamwe nawe tũrathime na kiugo gĩkĩ ona hamwe na niĩ ndiwĩke kĩrathimo kũrĩ andũ aku thĩinĩ wa Kristo Jesu Mwathani tũtwawe na twetĩkia amen amen naweza keti takaa hapo tu wewe pengine nitakuhitaji nikiendelea amen nenda kwaria kiugo kĩu kĩ thĩinĩ wa thama hau twathoma thama 28 verse 36 ĩroiga kiugo gĩkĩ
Ningĩ nĩ ũgathondeka gathũma ga thahabu therie mũno ũgakurure igũrũ rĩakwo ciugo ici. Ũyũ nĩwe mũtheru wamũrĩirwo Jehova. Holy unto the Lord. Praise the Lord. Ũyũ nĩwe mũtheru wamũrĩirwo Jehova. Na nĩ ndĩroiga atĩrĩ, our eternal identity is holy unto the Lord. Ũro witũ wa gũkorwo tũrĩ tũkĩ identity nĩ kuuga tũkĩmenyeka kana tũkĩidentifywo nĩ atĩ ithuĩ nĩ ithuĩ twamũrĩirwo Jehova. Na ndathoma gũciria andũ a computer nĩ megũcenjia ibuku rĩrĩa, tondũ ũngĩmenya ũrĩa mabuku mau mandĩkĩtwo na mahũthĩtio thĩinĩ wa mabuku marĩa tũngiuga ma mabuku ya Ngai, kiugo kĩu it is in capital letters. No, ndathoma ndona, if it's able to change that Bible, I don't know which version is that. We need to have the one that we have this. In Hebrew, this one, or in any Bible, then we did ndathoma ha, the words are in capital letters. It's too critical to be, so it's too lenient to reduce it to just small letters. It's critical. Oyo niwe mutheru wamurirwo Jehova. Bwana sibe sana. Ako kuna software ya tungirehe ya Biblia ngi athani yo niwega nigetha tugathomaga kuringana na uria kwagirire. He muthenya ndacerire itura ria Scotland kana bururi wa Scotland na tugithie twakinya mukawa ria twerirwo twahirwo tugakome tukiria dina wega tukikoma na you know tukiukira muthenya we arrived there on a Friday. It was Saturday. We woke up in the morning on Saturday na mahinda macio marĩ mega mũno na hĩndĩ ĩrĩa ndokĩrire rũcinĩ ndarĩkia devotion yakwa ngĩciria thiĩ ngeyonere itũra rĩhana atĩa na especially na mũkawa thiĩ nyone geography ya itũra. Rĩu niĩ ndathire ndaikũrũka tondũ twakomaga igũrũ tũkĩharũrũka gũkũ thĩ horo-inĩ dining hall whatever ngĩkora maratathi maya mandĩkagwo caution ma yellow macoretwo nyũmba ĩyo yothe macoretwo maikĩrĩtwo everywhere every corner. Ngĩcoka ngĩona nyamũ cia mbũmbũĩ aya ngĩcoka ngĩona skeleton. My goodness. Ngĩcoka ngĩona mathandũkũ mathandũkũ ma andũ akuo maigĩtwo horo ngiuga ngai rĩu rĩ gũkũ nĩ Scotland ndirĩ na GPS ndiĩ kũrĩa tũrĩ in the first place ndiĩ ingĩrwo tũcoke ingĩcokera nĩ kũ ndiĩ ngari cioyagĩra kũ ona ũũ ũtikire matatũ tita Nairobi atĩ no ũre ũcemanie na matatũ ĩ hau pereka mi pahali unaweza I'll find my way gũkũ twaire na ndiũĩ direction east north west south itũra rĩtagwo Dundee. Twarĩ na mũtungatĩri mwenzangu na delegation ya andũ ikũmi. Rĩu ngiuga atĩrĩ ngai ndarehe andũ a kanitha witũ magathĩnjwo na gũkũ kwarĩ na semina ya Kristo kwarĩ na gasemina kũu one of the halls yakomboretwo and ngĩona andũ mena magoti maraihu mũno huge coats cikinyĩte gũkũ njirũ cioherwo nginya haha ngiuga tondũ andũ arĩa mathĩnjaga andũ nĩ waya. Nginya mwaki wakwa njũria how are you sir? Ngĩmũria I'm okay. Are you part of the seminar? Mangĩmenya gũkũ nĩ kũrathĩnja nĩwe. Niĩ kũu ndingĩiga. Are you coming? Are you coming to where we are? Rĩu niĩ. Ngĩamba ngĩmenya rĩu tondũ delegation andũ aya megũkũ igũrũ moiwe igũrũ moke makore ndeto mekuo wanjĩkĩria arĩa marehete magathĩnjĩrwo rũraya. So ngĩta mũtungatĩri mwenzangu ngĩmwĩra nĩtume na kũrĩa nja kũrĩa twĩrorere riũa ũrĩa rĩhana na gũkũ gũkĩhana gũtariĩ rũraya kũhana ũũ rĩmwe nĩ gũkorwo na maũndũ strange. No niĩ ndiramenya I have no clue what all this is about. Mũndũ ũmwe witũ ngwĩciria oka arora ona iũndũ icio ũrĩa ihana na ndayaciona akĩgerera mũrango wa emergency bell rang. Rĩu na mwamenya mĩrango ĩmwe yahutio borithi nĩ cioka. Ngĩmwĩra Susan, what has happened? Akĩnjĩra, no pastor, I don't understand. Rĩu ngĩmenya ngĩmera rĩu. Tiga mũtungatĩri ũrĩa twĩtire gũkũ okire atwĩre. No ngĩkatha college ngĩũria one of her tellers ngĩmoria akĩnjĩra,
You know, Jaffe, you are seeing me today the way I am. Tomorrow, you shall be even more strange, you know, than I am. I will wear things that are really strange and weird, and I will be looking very fearful even when I serve you. Then I told ask him, what is all about this? Okay, yeah, this is called Halloween. We create fear. Then I went to the Gugu and others. Nangeshoka gemenya Halloween ni kugatea. Namuthenya omuthenya wa Halloween. 31st of October, celebrated across the Western world. Halloween, tioko, yako invoke maroho madole ya makwile. Some have baptized it to be Saints Day, which is a lie. Others have said, of course, issues. But the fact is this, it's commercialized to look a nice thing, but in itself is a dangerous thing for our spirituality. Nani kwa genu kumanya mwa mahida mamu the batoyu, a Christian magunu kukona hated Christian activity, spiritual activity, nigeza maga counteract, maroho maria mekumana no horoyu. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. This today is a spirit, is a Halloween day. It's celebrated all over. We can see all over what is all there, but we can also ourselves counteract anything that may come against our lives, our spiritual lives, or our walk with the Lord. We should not sink with the rest. Tutegeno kulika na duale age. Tugeno kukoro idwe togwa adwa silver voices minor. Adwa mother maki. Kijanga inake. Idwe tulea mother maki. Na kwa ya ina jeso jikari yake. Maudomo the mane megu ikeka jikari ya. Mudala vaini. Naruebo odheri wakali maini. Odheri yosho uhube. Wana gire kia sambo ni yaga hau nejiga nweo. Odheri wakali maini. Huboge kenoge ya kuno. Digu waku. Hota ya guthie. Na uguthi gata. Bwana sifia sana. Luwaki wakati nene mwode nyawomode. Totika ikale. We nani. Do not remain in spiritual slumber. Duga akome. Negeza duga akorelo ni marohoma mwe. Kana mahi nyama mwe, mage kogo mera muturine waku, waga kwe handa wega. We know for sure, the enemy is the patron of fear. The enemy is the patron of fear. Nwe ole haga maguwe ya mothe, tiga uguwe ole wagu tigira gai, but he creates things that will cause us to udakagunye kuhu ya gati. Aduma tirona toro, maybe they are traumatized, some have been abused, and they live in that kind of a situation, but Christ is the author and finisher of our lives. Christ is the author and finisher of hope. Christ is the author and finisher of favor. Christ is the author and finisher of grace and more so eternity. Bwana sifiwe sana. Nwega kwe hubo guwe tuwe rodhini wa aroma. Tuwe hube mwadha ni Jesu. Kwa uwa mwadha adumake huba. Wae geshoka gima hadu. Tuwe mete hama hoya hadu haina mashakaya. Not my mudu wito ni mudu wito. It's one of my relatives. Kuhuli ya Kenya. Deha shemani diye na mutumia ekreta yeko vya. Ekaani. No, ade aruga. Diye ni adareda. Diye kana adareda hawa kwa ya maruwa. Kana aruga mga kema kie. Ena yeko vya weird. Yeko vya kihano wakulewa ishindwe. Antika jia. Ule siya niyo niyogosikia. Niyo niyogosikia niya. Jesus is the author and finisher of our strength and of our power and our destiny. Can somebody say amen? Bwana sifiwe sana. Tutike delio guwaya na tutika uwaya. No tutiko uwaya hivi hivi. Tutiko uwaya uguwa, tuhano uguwa. Tuko uwaya tole kwena efo tulekira. Ona hivyo hako tuigate. We are immune to that kind of evil fear that is spread by the enemy. Somebody shout hallelujah. I can't hear you guys. Bwana sifiwe. Hallelujah. Nani agikura du nimekwe hubo uguwari. Naka inedio tuwe hube. Let us be clothed with something special that coming from above, that the Lord has revealed in the past, and that we can feel it in our own spiritual lives, and we walk in that nature. Amen.
Na tukure hebi seo ya the high priest. Nikodwiga haa, be properly dressed on a proper frame of mind. A proper frame of heart. Goro yaku uri han, a proper frame. Uri ya mutole waku wa ketu. Goro yaku uri ya ketu. Uri ya kukure eha deta nega seire veine wangai. Na niyo modo kwetuo Harun ehu baga. Na hatu kati ni mehu baga kuwa jaga. But this one is the dressing of the high priest. The dressing of the high priest. Naena maudo my game mono kumomo tue tabaya. Kiratua mita or the turban. Hena ka ground crown keha geta orositi kena ihuwa idha kamono na kena maudu maliamali kito. Niko gwali horo wako. Hena iodwe kireta woko shia deine. Hena the breastplate kako kako gitira githuri kaka. Hena mugadhi olia naithi tushura gyo naithi ni tuliho. Mugadhi olia tushura gyo uli haha. Then there is the white robe. Eka gira guo maita matato. Isiva okei goro. Guo ya kerea ya buru. Kura ni ya loyalty. Na haha na tunyamutu taka pomegranate. Pomegranate. Tunyamutu tale. Talito gaba, no go to gua idea gaba, shara shara shara, shara shara shara, shara shara shara, shara shara shara. No, we didn't get you to get you high priest to Waki Yahood. Bear Sisi, not Binga Britain, blue robe, now goya thin in a yaline, ya whitey, ya jello. Now the Kagirato, the Kagirato Kigogonini, together the Agonia Kora get the Korokuna Yunan. Karani akora agete kuodo hi gukure hetha huki gogona aruta gaira to todo halia alathie ni hathe ona musa ni uruta ira to todo halia rogamita niki. So they used to do this by going to the altar without the shoes, because wherever they are, it's a holy ground or a holy place. Gibamo ke no to thome mwaka mugima na tukusoka tukitransfer thini wa kiroho gito. No, we're to focus na gaka. Gaka keha hogo. Gaka. No, hota kone ne here. Have you, can you make it even bigger? Maybe there's an umutu alena go kode. Nioneka. Maybe you seek it. So, riga atrele. Ogo mokiru agira biseo. Musa, niya instructiru wakiru wo. Jamii eno ya mbunu wanyu kwa itaguwa Haruni. Nasia nasiake. Nani wakwa giri ona katakati nega itu. Idwe nasia nasiitu. Toka tutukateu. Mchokiri ya duwa ya hai. Toka tutukateu. Toka atika mwana waku na kuole ya ja. Nani diga atika ya kuwa. Idwa the toke ku. Mudanya waki mwene. Edu osia nasiaku. Osia na isi guo siya katani. Tiguo oguo. Tiguo kau. Neguo siya goro muno. Akera watrele. Wekere modosio guo dhaka. Haduhamu hele tuatele. These are garments for glory. These are guishi shaki wogona. They are garments for glory. Ne guo siya liri. Onawas muono guo. Ne modo we na liri. Akera watrele. Ukere adwasio na siyana siyake. Umatumire guo dhaka. Nigeza monekage meki wogona ini. Toro naga yona kinimu dhaka. Ona gai obaga gorodhaka. Na wila wake no mudhaka. Wino inu mudhaka muno. Togo dhakara sura. Nona ki gorona ki mutolele. Niwila mudhaka. Nako gatele matumile guodhaka. No shonke haro nito anuwe mudhejeri gayure munene eri. Ekira kire bali. Ekira kire bali. I should have a pointer. Where is those sticks of David? Eh? Where are those sticks? Ekira kire bali ushoke atumiro kanyamukana kashuma gashuma gaka gashuma gashuma kana ihua lita rosit ihua idhaka muno. Yes, thank you very much, son. Pigieni huyu dugu makofi, pigieni yeye makofi. Ga kanyamugaka mumu ikire. Oh, hage haha,
takira uni athiage na kio na dakarekie ona muthenya ono omwe ushonke karaoni gaka ari gaka karaoni gaka ari kati kwade kona letwa na demu asige thario ni mai kana asige horo ni bura kana irote niku engrave wall nego temererwa gatemereirwo gashoke gashainithio vio demo icio citemererwa cirwa tiri demo icio nicio nerwa tiri oyo mutikiogego nanie oyo niwe mutheru tokemwe oyo niwe mutheru wa murirwo Jehova tahugukira wira mundu ucio muriganitie ogo mutikugaithanitie nake mutikwani umure we na dikora mundu ro urandwa tigakorwa na thutha rorore muriganitie mwihogokira mwe mukuhereria dikora gukugweta mukuhererie na murore wega umure we niwe we niwe mutheru wa murirwo Jehova dikora gukugweta mundu to diona ndu tamarenda kwerana wega if you are not getting me right I will look at you neke wios and neke mwekara muri atato guhaniriria ihau guhaniriria I no hogokira mundu ucio wega if you are not hearing me English I will talk English this Nikke jog do her how joke her ni jog kana no who is looking at me like this yes oh can you come near amunyui and mother and Maggie over there okay oh umure wega uyu uyu niwe mutheru uyu niwe mutheru ndukimwitanitwa ndumwitanitwa ko ha or is this one Nimoko na jikira ha gyoke de inspecta ha kira wa ya dai. Don't be shy. This is not a meeting place. This is a church. Amen. Are we together? Oh so sono ra ni nemo ni manam. Oh. Ah ni mama we. Oyo ni we mutheru. Dokimura we ni we mutheru. Murahithukio yoke uyu muramuhithukia ki nike sokana ku wes rudi kule ulikuwa we Joseph we kuja we kuja dugu we akai to demonstrate ya dwaya oka dugu ino na hata kwa mke akia eh ge akueku eh we the other brother umwere atiriri we niwe kwaja ta gukwa ni muthuri na mutumia dokinji tona yakire turi hamwe DNA itwana ga hamwe umwere atiriri ti awekire murai hukogira hukoka we ati akorera andu ari umwere we niwe uka this guy is too taller than me we niwe mutheru wamurirwo wamurirwo Jehova na guti mundu rera hana haria we niwe mutheru wamurirwo Pigia bwana makovi idwa thereu modo ajererie goikara todo kiugo neke effect dalili kana atikora kwa lechi todo tchade ha reke jaliria theru vio tonda iwa sigo modo ari arocine akiuga akirumando na ni modo wa ngai amaruma na jirande na modo taiwa eneke modo kwa kinyireku wenwe mutheru uria wamurirwo Jehova Atrele, deto isire, I mean demo isire, they run so deep, they are durable, they are not painted, they cannot be washed off, but it's sincere and lasting. It's sincere and lasting. And they are engraved on this crown of glory. And this crown is shining, and it is like a seal, no more a seal, Seal is stronger than a rubber stamp. Seal ya kira taito did. Nekio menyaka wena muguda. Seal ya horo hadu ni hohe menyaka wena certificate. Ti fake. Tidhi ya siya wedo siya de tia mwesito neka akulea siya dho meiruo. When your certificate have got a seal, you know for sure you went to school. And this should be the case in our hearts and in our spiritual life, regardless of any ceremony or any festival, be it Halloween or any other, when this man of God, has got this crown over here, it means as a seal, he is the property of the Lord. He is a sacred property.
He is a sacred property. Ona ohikidwe kaguo guo. Negesho he tuheanage. No eno eroiga. This one is nomodo. He is a property of the Lord. Na hakarwa tirele. Summarize horo haha. Hakarwa tirele. Modo yon he leads the Israelites to worship. Atawakura gie aisiaeli makagoshe gai. No reamadi kogosha gai. Aru takigo gona. Kike to a sweet aroma before the Lord. He is a high priest leading the nation to worship God. In essence, who is a high priest? Before we come to Christ. Who, in essence, in this formula, who is a high priest? This is just leading the people. Come on, somebody. This is just an example. This is a teaching aid. So what is this one leading the people to worship? What do we call the worshippers now? It's contagious. They are the high priest. So the whole nation of Israel is a high priest. It's a nation of priests. Na idito tokore ki ogo na inege ke gezaru to tiuka goko odoge to ka goko odomwe tu wako washa gai. No kosho dura chiveka gotirevera tora luta. We need you to worship the Lord. Na kwago we are sacred property. Idwe to idosia gai kwegorera. Na modo yo sirwe no eroiga. He is the property. Na dwalea ara represent become a nation of priests. So Israelite as a nation is a high priest of God. Kwaguale gutiageri nego kwa mudratha aka naki ogona kiriku to nikihare watire ehube guo icio nigetha dagakue nigetha mudu ngithaka no horo cio ri ngai nie kumuheria na ihenya ona ithomo ici ti cia guthakwo nacio ni ukuhe olivo ikale mucie todo ngai ena wira wa vata muno na andu aya metagwo athinjiri ngai niki todo hindira maruta kigongona ri Nige tekereka daruisi siya haruni nede yada ihure. Maru takiko gona ale. Hede onege niguwa gai atweka a beast. Ako iga dikoni na duwa ya reke de mahemu wakogi. And that's why we are important in this country as immigrant. That's why we are important. Tolu ihoyale atula le hao mothe. Le na effect bibirari gata. The prayer of a righteous man has got great effect in it. To tiyoria mwada niyake kura vagete every Halloween ewe kado. No niyo duwa idwego ka idhale le mwenanu du kana madha amere. Kana madha amare toko koro. Iho ya leo liyadhi kweka iliyate kirika. Gaya gatura adhima. Na kaho Nokia. Na keheri accident varavara ini. Na keheri ogoroki. A keheri ya gero iliya igia gero ne shaitani. Todwa duwa ya they are holy unto the Lord. We do not know the value we have in this country. Very highly learned men. Now, Geoffrey, lead us in this discussion. We are happy to have Kenyans who can share their experiences and their states, and they tell us why is their churches succeeding and growing when ours are closing. Geoffrey, tell us, we normally praise the Lord for 40 minutes and then we go to prayers. They look at me, some even were telling me some other time, I would like to come and see this someone, Geoffrey, you preaches for 40 minutes. What are you saying? I would like to come and see. They are, now this is the opportunity. You don't know how important you are in this country when you are offering a sacrifice, a sweet aroma before the presence of the Lord for this country. Even the owners of the country knows we are critical people in this land. Bwana sifa sana. Kwa uga kiwa atiriri.
Rekai tutie horo ucio ngai aguoretie ati ithui tutwike andu metheretio hamwe na family sito hamwe na kanitha witu nigetha kwiyamurira ngai holiness to the Lord ithie nambe igitambaga thiini wa fomu sito thiini wa micii itu thiini wa miturireini itu Bwana asifiwe. You are holy unto the kingdom of your glory. Where? Where we are more than you. We are more than Jehovah. Christ is our high priest. Christ is our mother. Jeri gayora wito munene. Ayure teriri na shangararaga na konekana na niaturaga. Lakajua na gedogo. Nyudwa mudwa gedogo. What you produce from your heart is a sweet aroma in your life. After this formula, and more so again, Christ being our high priest, he is full of glory, he is shining, he is visible, and he is perpetual. In other words, gutire hede anyihaga athia na mbere akiongererekaga. So you better be grafted in that state of perpetuity with the Lord Jesus Christ. Bwana sifa sana. Na demo challenge we na nie. Why opportunity? Teo ndira hetuo. Ukami hudira. To the fullness. Todo adwaya amwe troale nao. Ni adume kukoro in the few years time. Mara influence me siri ya madhi. Na diame nya mweke yoyogai wahe. Todo adwaya meha ikumi natalo. These 15 guests. Guys. They will be influencing the thoughts of this world. Na nene yungo ikia. Nengu hada pekoshi ya kwao. Nengu hada pekoshi ya kwao. No ajaye kuhujia someone, no. To them, toni adu makiri na ukiria kiao. Ya Professor Mwarajira, Rera Uriogi, Rera. That was a very fruitful discussion. That was a very fruitful discussion. Your discussion, you may have. Fatamuno! Ila mudosi ukiria, tuhubwe guwewege. Together, adekie. Tuhubwe guwewege. Guwewege, nayo. Itano kaka uduka ukage, Isaiah chapter number 60, verse 10. Mwede ni kwe huba guo. Ikira nyamuyo halia, Isaiah 60, verse 10. Riga atiri. Isaiah 60, verse 10. Isaiah 60, verse 10. Are you there? You can remove now the garment for glory, and the Lord will continue to clothe us with those garments of glory. Amen. Praise the Lord. Bwana asifiwe sana. 61 verse 10, riga tiriri. Ukenari, nindiri kenagira Jehova muno. Ona yongro yakwa, ikenukire gai wakwa muno. Nyodo ahubete ohonokio, tare guo. Ona kahuba uthigu ota ulikireba kiria muhikania ekiragira ekagira egemie nakio ona tamadaga maria muhiki egemagia namo Bwana sifiwe ora kuri andu aria mane kohiki haha utikage gukoro kwano mudu ane kohiki no mudu age kohiki nikigitumaga mudu age kohiki Ono kwa ni mwiru tuka munali mwemweru. Niki kitu mwari mwemweru. Mwiki agema gyo. Aka huruo. Numwana nyubele oleko kukemara nyubele. Ela huruo sadi pifa. Ika huruo maratathi magedino niye maki huruo. Iko kanigena kiyodo jirri kiyeko jirri. Ika diruro kiyoguo. Die moiki ana era wanga da takehutie dwara kaiguo na hiyo akaurehe hakuota uru haha gwa ka hakuota uru ehe media oje si akinyave hakwe sali yo security akahowo akogero itagwa testis ikogero ide si aredi kana si white na hako kila kikege haha gwa but uga duda wako ona nika enjoy age muragia sire todo uri athakarite Imwana isinda siyo, siyo kana tumivuta tuwa ginya hati isho ni siyo tsairo ili ya ikuoli. ah,
The high priest. Akero ni ohubite guo dhaka. Nethe waini wa umothe tohubo guo dhaka. Ina mwere shogo nabe. Mwere oregi. Mwere wega gainera batara. Ako hube guo. Guo dhaka. Guo ya maritati. One kirete ya muhiki. No ti gueno. Lugama ilewi. Mwere ti gueno. Mwere ti gueno. Ne goro ine aku. Ne groine aku dumoya ni ti gueno ne guo ne groine aku ohubo guo dhaka guo eta ti adogi dijo sira le gana guo no ne guo gro ya kwira thero kama undu aina to kero atre he kanira wari ku ria revelation 3 eta go pagam revelation 2:12 okero guko kandido yuri Unikete trike na point yo. Kanzo wa pagam mle. Kwali kikogona ya shaitani. Revelation ni gogo ni ko shaitani ena kikogona yake. Tondo gogo ni ko emperor worship nene. Gogo ni ko sisa adha agoshagiro. Kwina rutani wa Nicolaitans goko. Kwina maede mahetanu goko. No way ni uruite bara. Nawe dule ni uraganite no rutani yo. Era murezo geregana na murutani. Matare matara to ana guo yaku nigetha wikiro kahiga makiro ate leu ni undu wa gwitikira in revelation we call it apocalypse me kugatire ni me yali maudu matara igwikana na maudu macho matara manyekana ri mamwe mare ni magoka no to mare magoka mweru oguo nigetha mu interpret situation ile ayikuo Omothe ni Halloween. Na try to put mohoro wa Halloween. Ole ya Satani atake understand. Gayako gatire asio mekaheo hidden manna. Nitoko heo hiyo soso. We will be given food from heaven. Wewe kidoko kiu. Let me talk like the pastor. We shall be given hidden manna from above. Na to shoka to heo kahiga kenale to aliako. Kahiga koi mahahare uga nigo kiro kahiga. Kaiga kawe kero karari ole twali aku na le twali amuhonokia waku bwana asiye sana kaiga kauga diga kiaragia uhoro woria we uhana ah digada twali eta poro akeliria aroma ubetu oguali tugithie nyembu irarugirwa maruga ma tagireere ugothie ugikati aku niki urathie wetha tugitukanie na thi Tugiga mudu wa gari na jogitano. Na uragia we na nature reku. Nature of the Holy One of the Lord. Mudu ya wamuriro Jehovah. Onage na chance. Ya garali. Ya jabaniyo. Ya fujo. Dagigea. He has no time to do eda oikila kikogona ini. Kejika kikogona ini. Dimushi kwa kode kikogona ini. Getola gari de kikogona ini. Digesema nini za waka mutu kikogona ini. Tora ni the maita mere na katohoe toka kiamo ine yakaritha tu tuki ogona ine inyo mwathi men ministry mweki ogona ine president worship mweki ogona ine mugiruta ku dibio kare decision da jirase na yodo isiso kio mugire shiruta nako mugiruta ku sexual immorality ne ko igio kera ona ena hado igio mirira hado matheret yo ah come on Tikio pero wale rado mwehube Jesu Kristo. Ekagwe yaku ogwe nie nekwehuba Jesu. Nie ngwehuba Jesu. Ngela do manyo nange hubaga mwathani Jesu. Mudu maroki ratwira you see that you do not know how important you are to God. We see that we are so important to God. Tika yarale ado woku every day we are deceiving people. Onelema ya takuja ni kanitha. Natoe wiki. Deadhe umoja Sunday. Matiri marage mutu ukate no adu no maroka. People are still coming. They receive new people every day. Na kanitha isi no guireka. Kwa wu, if siyato is so important to God, let us also be transformed and to be the holiness
of the Lord. Somebody say amen. Somebody say hallelujah. Bwana sifiwe sana. And become that critical people, critical entity. Ili agai ya kuhudhira. Kiyoku ni kila geniri ya muno. Kila jia. Jeff, tell us. Give us a story about your Kenyan church. What are you doing in Africa we don't do now? So that we can also change. And they ended up saying it's a helpful discussion. There is an impact in that discussion. Praise the Lord. May the Lord bless us and give us the strength to walk in the newness and the holiness that only Him supplies. Father in heaven, we thank you. We bless you this afternoon for putting us in a position of favor. Putting us in a position of holiness, putting us in a position of greatness, putting us in a position of significance, position by which we talk by our own lives and we talk by our own words. They tell of your great and loving mercies upon each and every one of us. And so, Lord, we pray this afternoon we shall have that beautiful inscription. The rosette, that golden crown, among all the garments of glory that we have, planted over our forehead, not just the forehead of our bodies, but the foreheads of our hearts, that we are holy unto the Lord. Ithwe tuli atheru angai. Nyudu wali agroshi tu siaketo. Suri mirire mudhejiri wali amunene na mwega. Owe Jesu Kristo. Turumiriri osho, tuagetweka a company, a family of high priests, a congregation of priests that are giving out sacrifices that are acceptable in the sight of the Lord. Ututaidhia gai tutweke, toguwa mudhejeri gai, akora guhana, norosho duadhiraga onari, na idhio gorene sito, na miturene ito. Tugena goroeo na muturi yosyo. Wekele tuo. Kira unikeu. Sirweo ya tetule amurele gai. Na nigeda tulute magogona mariamari muoyo. Tue hubete Jesu Kristo. Na tulega nite na maudu mode mori amuru. Nigeda tue huba Jesu Kristo. Totikagi na mweke wakulehe. Umwele onoreko. Gata gati niga ito. Na nigeda weka iwito. Gosho no kumio no teo. Then wa Kristo Jesu mwadha nitu ahoya ona tuetekia. Amen. Nedo wa getu mikeo tuine. Odo wakonye mwadha ni Jesu. 307. Demo gaya diwe heroine. Odongo. 307. Odongo. Nye mwadha ni Jesu. Demo gendiwe heroine. Domwene hinya nitana woko waku we mugate wa igoro oni angoro yakwa yako oni angoro yakwa yedima kya mai mamo. Thank you.
Haleluya mwathani nturacokia ngatho tukihoya ihoya riu we mwathani ututongorie ututongorie tukoragwo turi acio aga athiriru acio acagure acio maetitwo ũtungata-inĩ wa ngai acio ũthakaragia Jehova ngai tukakuhoya ũrothakaria ngoro citũ ona meciria maitũ mwathani nĩguo makoragwo hĩndĩ ciothe magĩrĩire harĩ we ngai tũtongorie na roho waku mũtheru mwathani tũhote gũkinyanĩria ikĩro iria we wendaga ikoro iria mwathani gĩcigũkũgocithia thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ tũke tũtuĩke mũhiano ũcio mwega mwathani ngai ona gemu ũcio tuona mwathani ngai wendaga andũ aku mageme reke mwathani ũtuĩke wa gũtũgemia ngoro citũ na meciria maitũ mwathani tũrakũhoya tũgĩcidedikĩti harĩ we mwathani ũtuĩke wa gũtũtheria na gũtũtua andũ acio agĩrĩru akũrutaga magongona ma ngai magongona megwĩtĩkĩrĩka nĩ twahoya mwathani ũrotũteithia na ũrotũtongoria thĩinĩ wa kristo jesu mwathani na mũhonokia witũ nĩ twana twacokia ngatho Let's bless the people. Na rĩu nĩ tũgĩtwa we want to bless you now na rĩu mahinda maya mwathani nĩ tũra release kĩrĩkanĩro kĩrathimo gĩaku harĩ andũ aku mwathani we ũgitagĩra andũ aku ũrogitĩra andũ aya aku mwathani mwathani mĩena yothe yuma rũhuho maratuĩka andũ agitĩre ndĩkage kũmaingĩrĩra mwathani ngai tondũ megũkorwo me rũru rwaku ngai nĩ ũkũmarĩithia na ũrĩithi waku jehova ngai kũrĩa kwĩ mũraimo na ũhurũko kũrĩa mwathani ngai megũkorwo na thayũ kũrĩa mwathani mekuona ũtugi waku na gũkinyanĩria irathimo ciaku harĩ o o ũmwe wao mwathani ngai megũkenerera thayũ wa ngoro ũrĩa tũtoĩ ũrĩa ũhiana na rĩu mahinda maya ona tene na tene mwathani megũtũra makenereire ũtungata na ũtugi waku rĩu mahinda maya ona tene ona tene amen god bless you god bless you god bless each one of you shalom amen men ministry to remember to